Tũtigũcokera cia Kenya Airways na mbeca iria iraheirwo. Ruto, deputy president wa bũrũri wa Kenya, nĩ arenda gũtuĩka president wa Kenya. Kũratuĩka arahũthĩra mĩcoro ĩrĩa yahũthĩrio nĩ NASA 2017 ya gwĩka campaign na kũmobilize kura nĩgetha acinde. Arũmĩrĩire Page 4. Gacĩra ka NASA 2017, page 4 ĩroiga atĩa? Page 4 nĩ ngũkwĩrĩte atĩrĩ, nĩ ũkũnjũrĩte nĩkĩ kĩratũma gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo na mbeca nyingĩ ũguo, 8 bilioni kana nĩ kũigana. Kũratuĩka one of the things, kũrahota gũkorwo na rĩrĩ, kũrahota gũkorwo na makĩria ma icikĩrio cia kura 53,000 iria gũkorwo ciongererekete kuma kwĩ 40,000 iria ciarĩ kuo 2017, ũndũ ũrĩa ũgũtũma kũgĩe na maũndũ maingĩ. Rĩu Ruto egũkorwo na timu yake, na kũringana na mũndũ ũratongoria maũndũ maya ma kambĩni wĩtagwo Nanok, gavana wa kũrĩa Turkana, araiga megwĩbanga kũndũ guothe nĩgetha makorwo mebangĩte na njĩra njega ya kũmobilize kura kuma kũrĩ andũ kũrĩa grassroot. We aradeal na grassroot, ndaranjĩrĩria ciaca ciake na rũgongo, nĩyo aramĩta bottom up, na nĩyo aramĩta, araiga atĩrĩrĩ, "We have campaign committees across the country in every polling center." Eh? Na akaiga atĩrĩrĩ, "Polling centers and are where voters are. It is a bottom up process." Yani o rĩ, matirenda kwanjĩrĩria na gũkũ rũgongo, kũgerera kũrĩ atongoria gũkinyĩra aikia a kura, magũthiĩ kũrĩ andũ kũrĩa chini ya maji, kũu nĩkuo megũkora andũ. Turerwo mundu gwitwo, page 5, mundu gwitwo Musalia Mudavadi wa kiama kia ANC na mundu gwitwo Moses Wetangula wa kiama kia Ford Kenya, ciama ciao ihana maganjo, nĩ ciũrĩtwo nĩ andũ na mũno arĩa mathurĩtwo nacio kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ acio erĩ mathire mwena wa Ruto. Kwao nĩ kũra andũ marora. Matirenda ũhoro ũcio wa gũthiĩ kwa Ruto. Kũratuĩka kĩama gĩa Ford Kenya nĩ gĩtete gavana akĩo erĩ arĩa mathurĩtwo na Ford Kenya, na tũraria ũhoro wa gavana wa Bungoma wĩtagwo Wangamati na Trans Nzoia ũrĩa ũgĩtwo Patrick Haemba, o ũndũ ũmwe na ambunge 13 arĩa nĩo Wafula wa Munyinyi wa Kandui amwe awe, Eseli Simiu wa Tongaren, Richard Onyonka wa Kitutu Chache, Charles Gimose wa Hamisi Olago wa Luoch wa Kisumu West na Vincent Kemosi wa West Mugirango. Acio nĩ mathamĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Wetangula arathire kambĩ-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Ruto through Kenya Kwanza. Musalia Mudavadi nake nĩ orĩirwo nĩ andũ, kuma athiĩ kũu gwa Tangatanga. Nĩ orĩirwo nĩ Ayubu Savula wa Lugari, Christopher Aseka wa Huisero, Oku Kaunya wa Teso North, Tindi Mware wa Butere, Titus Hamara wa Rurabi, nĩ amwe arĩa maugĩte tũtigũthiĩ nawe Mudavadi kwa Ruto. Mudavadi akĩaria mũthenya wa ira mena Wetangula nĩ maracokeirie ũhoro ũcio wa kwĩrwo atĩ nĩ morĩirwo. Maraigire atĩrĩrĩ, matiramakio nĩ ũhoro wa Raila Odinga gũthiĩ kũ-destabilize kana kũmani kũgeria gũthoga kambĩ ciao kũrĩa mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri, na makaiga nĩ kũgũrwo maragũrirwo, atĩ kĩama kĩa maraiga they were bought, they were buying the lawmakers allied to them, atĩ acio othe waigua mathamĩte, acio ona twatarĩrio haha rĩ, nĩ kũgũrwo maragũrirwo, no makaiga gũtirĩ mũndũ ũkũmathurĩra mũtongoria ũrĩa marenda. Maragũrirwo nũ? Tũthiĩ Nĩguo nĩguo Wetangula auga. Tareke thome wega ndikerwo. Kũrĩ kũruma Ndaiga ciugo andũ. ciakwa. Igua ũrĩa maraiga. Mr Mudavadi and Mr Wetangula, who were while campaigning in Bungoma on Friday, said they were not worried by Mr Odinga's scheme to destabilize them politically by buying lawmakers allied to them. Nĩ kũgũrwo kwatika, nĩ gũkĩgũrwo marakĩgũrirwo. Tũthiĩ kwa mũthuri agĩthomithia mũtumia ũndũ. Kũrĩa na nĩ ngũrĩtie mwĩroreri anjĩre atĩrĩrĩ, atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wageria gũtrainwo kĩndũ nĩ mũtumia ona nĩ mũthuri waku, kana nĩ ngari kana nĩ kĩ? Ha, Ciro wa mĩharatĩ anageria. Atĩ athuri, atĩ kaingĩ mũtumia agĩtrainwo kĩndũ ta ngari nĩ mũthuri wake, ona ndarĩ kĩndũ aharaga, ndarĩ kĩndũ anyitaga ona kĩ. Page ĩno ĩretwo parenting, page 6, page 6 ya parenting: "Wives, don't allow your husband to tutor you." Hau. Wives. Tutor. No, Tutor no, you. Nĩ wives arĩkũ? To njiguaga nĩ kũrĩ goat wives, nĩ kũrĩ anga. Nĩ kũrĩ goat wives, na nĩ kũrĩ rĩrĩ, aya angĩ. Aya angĩ nĩa? Nĩ waingĩ metagwo marafiki. Marafiki, marafiki sako. No mete mabebe. Ĩĩ. Ũrĩa ũngĩenda kũmeta, no rĩtwa rĩrĩa rĩega nao nĩ kũmeta mabebe. Maigagwo, maikaraga ka? Marĩ o kuo. Ĩĩ, ndũngĩmaga, marĩ o gũkũ. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta mũtumia atĩ aitĩte gũthomithio kĩndũ nĩ mũrũme, gĩtirĩ kĩndũ aharaga. Oya example ya ngari. Kwanja ũyũ araiga atĩrĩrĩ, nĩ maita maingĩ mũno. Ũkoraga iwe kwanja harerwo, "Has your man ever tried to teach you something, for example driving a car? You left him in the middle of the road and fuming and took a matatu back home." Atĩ thiĩ kũruta mũtumia ngari. Agagũtigania bara. Agagũtiga arakarĩte mũno na akoya matatũ. Na akainũka. Na akainũka. Tondũ wa Atĩ kũmũkũma. Atĩ athuri matige gũturĩinia atumia othe. Eh, by the hau nĩguo. Eh? Hau nĩguo. Nĩguo na nĩkĩ? You see, haha hena ũhoro wa rĩrĩ, nĩ nĩ mũndũ Nĩ ũirano. Ĩ, hena kawĩirano keo arau no nĩ mwendaine, yani hena ararigwo we ĩ. Nĩ tarĩu rĩ, tarĩu tuge nĩ taniĩ ngwendaga kũmũtrain, ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩno nĩ breki, tondũ ngari cia rĩu nĩ ma- nĩ ma- nĩ Nĩ automatic. Auto, Ĩno nĩ maguta, ĩno nĩ breki, ĩno nĩ side mirror, ĩno nĩ signal. Na rĩngĩ ũgagĩcoka nĩ kwendaga kwaria na Kamau, ũgekora mwĩ mũtaro. Ĩ, ũgakwa ona ĩ, nĩ no mũtaro. Kamũra ko kotarĩ Kotarĩ kotarona nĩ ciria. bara nĩ barabara. Yani kaba athiĩte rĩrĩ, athiĩ driving school cikĩrĩ kuo. Kũrĩ na wa KOE driving school, wa Jimmy. Nĩ aingĩ mũno, nĩ aingĩ mũno. Petan. Anga Topaz nĩ nyingĩ mũno One. cia gũthomithia na nĩ nyingĩ mũno cia gũthomithia, mũndũ athiĩ agathomere kũu. Ũthiĩ ũgathomithio kũu, tondũ rĩrĩ nĩ mũkũgiginyana mũno bara ũkĩmuonia. Ona- Kwanja ũngĩ araiga atĩ ona agerie gũthomithio agĩgũkua. He ũraheana haha akaiga atĩrĩrĩ, atĩ agerie gũthomithio nĩ mũthuri wake gĩthomo gĩa statistics. Nona mũirĩtu nĩ gũthoma arathoma mũtumia arathoma university, na tondũ mũthuri wake nĩ mwarimũ wa kĩndũ kĩu rĩ, akamũthomithia, nĩwe warigirie. Haya. Nginya akĩũrio nĩ arimũ aya angĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma indo ici ingĩ ciothe nĩ ũranyita tiga o gĩkĩ? Gĩkĩ thomithagio nĩ mũthuri wakwa. Akĩrwo anga nĩkĩo. Igua ta rĩu rĩ, ĩyo wauga ya statistics, e cukuru rĩ agĩaga ĩ mũtumia agũthaga ĩ mathabu, no kakuonio nĩ mũthuri akagũa. Kumbe mũthuri wake ahũthĩra ma jargon, kumbe jargon ciugo nditũ kũmũritũhĩria. Nĩ tũgwĩka To atĩa? Mũthuri ndarenda amenye. Koguo we no wende gũtrainwo nĩ mũthuri waku, mũtumia? Akuonia ũndũ. Ta rĩu ona kũruga, nĩ kwĩ mũndũ ũĩ kũ Kwĩ athuri moĩ kũruga. Ĩni. They are chefs. Chef. Oke na ka recipe. One. Oke akwĩre atĩrĩrĩ, ĩno mũndũ atukanagia ũũ no ũũ no ũũ. Nĩkĩ gĩtũmaga hakorwo na ngũmano ko tareciria ko tarona? Nĩ kũirana. Nũĩ wendo no ũkire kĩrĩa ũrarigwo, tũkĩhikania warĩ kĩ wamenyeire kũ nona. Nĩ kaũndũ kau gake mũndũ nĩ athiĩ tu thukuru. Thukuru, eh? Akonerio kuo. By the Otherwise way, nĩ gũkorwo na ihinda iritũ mũno ũkĩgeria gũthomithia mũndũ ũcio ũndũ. Nĩ wageithio nĩ Kate Favor Maina. Nĩ wageithio Anjĩra Kate Favor. e mĩtambo-inĩ. Nĩ thaa Kate cigana? Favor Maina. Good. Nĩ 1:19 cia rũcinĩ. Jane Kĩrũthi rĩ, githĩ ndũmũĩ? Mũno mũno mũno, nĩ mũtarani. Ũmwe mũno. Jane Kĩrũthi ũyũ wamenya mũno rĩ, arauga gũkorwo na ũirano mũingĩ mũno. Ũirano nĩguo mũingĩ. Ya mũndũ akairwo ũrĩa ũngĩ mũno. Yes. Nĩ ngwĩciria no tuongerere kidogo. Tũtikuongerera ũhoro wa mũbira, nĩ tũkũheo nĩ kata wega. Ngwĩciria kando ka herũgano twa twa twariganĩrwo rũgano Rĩu twariganĩrwo. Twacoka ngathĩti-inĩ ningĩ, Njoroge. Kamau, rĩmwe nĩ tũcokaga, rĩmwe nĩke tũgacokaga. He mũndũ Tũkona. wetwo Kamau. Kamau ĩ. Page 36, atĩ Kamau Malo. Kamau. Tarora page 36. Acio nĩ mũbira. Kamau. Kamau. Malos Burkina Faso. Ĩni. Nĩ coach. Haya, tũthiĩ page 3, ona ndĩngũriganĩrwo nĩ ũhoro wa rũgano page 3. Pole sana. Nĩ weka coka page 3. Page 3. Aya, ici nĩ ndeto cia Page 3 hena ũhoro wa kĩeha mũno wĩ page 3. Kwĩna anake erĩ mararutirwo gũkũ Kiambu, maracoka maroka marathi maroragwo na mĩĩrĩ yao ĩroneka na kũrĩa kũndũ kũraihu mũno. Aya. Anake aya erĩ, ũmwe aretwo Charles Mũcuha wa mĩaka 28 na aratwarithagia ngari mũthemba wa Uber. Arathire arateo rĩrĩ, mwĩrĩ wake ũrakorirwo ũtetwo na gũkũ Kabarnet Iten Road. Wa. Kabarnet Iten Road gũkũ nĩ Uasin Gishu, ngo ndĩrahĩtia. Daniel Kenothia wa mĩaka 34 ararĩ bundi wa mahiga kuma Ruiru kũrĩa o Kiambu. Nake mwĩrĩ wake ũronekire wĩ hamwe na wa Mũcuha o kũu Kabarnet Iten Road, kilomita 350 kuma Kiambu. Menjaga na gwatuĩrio gwekwo ũthuthuria wa mĩĩrĩ rĩ, kũratuĩka atĩ anake aya erĩ rĩ, kana athuri aya tũmete athuri nokorwo nĩ makĩhikanĩtie rĩ, mena mararĩ aite strangulation, ngwĩciria nĩ kũnyongwo. Gũitwo. Nĩ gũitwo. Na warora kũndũ gũkũ rĩ, wahuinya gũkũ ngingo-inĩ rĩ, ũkona kũmwe nĩ kuororo, nĩ kuonania nĩ ĩragũthĩtwo na kĩndũ gĩturumbaru. Ũndũ ũrĩa ũramakania wĩgiĩ rũgano rũrũ nĩ atĩ mwanake ũyũ ũgwĩtwo Mũcuha rĩ, oirwo handũ nĩ ngari mũthemba wa Toyota Axio. Yarĩ na andũ meitaga nĩ maabithaa a borithi. Andũ magĩgĩciria nĩ megũthiĩ kũrora borithi, magĩthiĩ makĩrora borithi, magĩkora matirĩ kuo. Thikũ 3 matinamuona. Ũyũ ũngĩ nake ũgwĩtwo Daniel Kĩnuthia rĩ, ta imagine aikaraga nyũmba ena mũtumia wake, mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, reke ndwarĩre mwana irio thukuru. Na mũtumia agĩcomoka nyũmba akĩona gakari ga Probox hau kando, no ndecirie. Athiĩ gũtwarĩra mwana irio rĩ, agĩcoka agĩkora mũrũme ndarĩ kuo na amũtiga nyũmba. Mũrũme rĩu agĩcoka agĩthiĩ na akĩagara, acokire kuoneka e mũkuũ. Ũhoro wa andũ kũnyitwo nĩ ũrekĩra aciari na andũ aingĩ kĩeha. Kamau ndũĩ nũ ũngĩkorwo akuohetie na haha nja. Ndũĩ. Na nĩwona ĩno nĩ gĩkĩ, aya nĩ kũratuĩka atĩrĩ, they are law abiding citizen. Nĩ ndĩrona nĩ andũ mara, nĩ, Nĩ andũ mara, ma, ti, ti andũ mararĩ na wĩkinaĩ. Ĩĩ, ti andũ atĩ ũngiuga atĩ mararĩ na ũndũ marekaga Ũndũ atĩ kana nĩ mũũru. mĩkora. Na maũndũ maya nĩmo njũragano ici nĩcio igũikarĩrĩrio thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri. Kimuri. Nĩ ũkũrĩtie Kimuri. Oh, Kimuri, Kimuri. watakuwa wakiongea kuhusu nini? Kimuri na ni Irene Njoroge na Dr. Susan Gitau. Haya. Kimuri. Sasa nataka nisome ujumbe. Kutoka wapi? Inoro TV live. Haya. Facebook live. Haya, Kimani Kimtek. Egũtũragĩra ndaro, kũndũ gwĩtagwo Dagoretti Corner. Last born wa kwao. Ũyũ ndana ereitwo ũguo. Last born wa kwao. Kwao nĩwe last born. Geithĩkai nĩ iguta kuma Naivasha. Geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo last born. Mũndũ gwĩtwo Charles Bilalu. Charles Bilalu. Bilalu. Ĩĩ, nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga. Asemaje? Haya, Dorin aigogeithio. Dorin Nekesa. Dorin Nekesa. Nekesa. Ĩĩ, Nekesa. Nekesa, Ona Kenya Nekesa. rĩrorera, araiga nĩ akenera tuĩkaga atĩ ngathĩti. Ũcio nĩ mũndũ wa kũrĩa Western. Ĩĩ, Joyce Njoki onake nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga, thengiũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Monica Kamau, mũndũ ũgwĩtwo Mũngai wa Mũkua, geithĩka mũno mũno mũno, nĩ ndakena. Mũndũ ũngĩ ndona haha ũratwĩra nĩ Ayubu Njũgũna, aratwĩra kũndũ gwĩtagwo Ciondo. Ciondo Road. Ciondo, Ciondo, Ciondo iko wapi hiyo? Ĩyo ndiũĩ. Ciondo, ndiũĩ, nĩ, Ciondo ta Kĩondo, Ciondo Road. Ĩyo ndĩramĩigua. Mũndũ ũratwĩra ũngĩ aratwĩra kũndũ gwĩtagwo Rũthĩ Gĩtĩ, geithĩka mũno, etagwo Brenda Njoroge, na mũndũ ũgwĩtwo Hamu wa Gridlock ekũrĩa Kasara, Kasara, Kahawa West, na Geo Max wa Footwear, na Kang'ethe Nyambura aranjĩra kuma Cuba. Na mũndũ ũngĩ ndona haha, na maratũma nĩ marerorera mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Ian Kamanyi, Faith Njeri, mũndũ ũgwĩtwo George Njathĩ, mũndũ ũgwĩtwo Purity Chege ekũrĩa Kĩrĩma Mbogo, na Simon Maine Karatina, na Franco Wanjirũ e Nyaribo. Acio othe nĩ arĩa mekwĩroragĩra na makena mũno, na maiga nĩ makena nĩ ũrĩa twamuramura ngathĩti. Ũmũthĩ ndaiga ndĩmũtambũre andũ arĩa mũtwĩroragĩra kũgerera Inoro Facebook page itũ ya Inoro TV. Mũnene Ian, nĩ ndakuona, na mũndũ wĩtwo Eric Van G wĩ Juja Farm, na Ken Koigi kijana wa church. Ngeithĩka mũno na Njũgũna na Kaka Kim Kim na Tina Mũnene Nyahururu. Wona wathiĩ Kiambu rĩ, wakinya harĩa Ozone Resort. Nona Ozone Resort. Wakinya ho rĩ. Wanjirie nĩ harĩa borithi-inĩ. Hau ũkũrigania na borithi. Ũmere atĩrĩrĩ. Ũmorikaga nĩ maigagĩrĩra kahũtĩro. Kahũtĩro. Nĩgetha Etagwo Karanja. Karanja. Karanja wa Ozone Resort. Nĩgetha ndĩkĩgera ho ngĩrũme kahũtĩro. Nĩ twageithio nĩ mũndũ mwega mũno etagwo Chafua. Chafua rĩ. Nĩngũkwĩra ũrĩa nderwo nĩ mũndũ. Chafua. Ambia Chafua. Chafua wa Airwave Properties Limited. Nĩ atũgeithia mũno arĩ kũrĩa Unicity. Harĩa hakuhĩ na KU Chafua. Kũu nĩ Inoro. Kũu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ Inoro TV, nĩ Inoro Radio. Athuri makũmaga mũndũ ta maciarĩtwo magĩcitwaraga. Magĩkuonagia ũrĩa we wĩ slow. Niĩ na nderutire. Nĩ mũndũ wĩtwo Mrs. Kariũki, nĩkĩo wona ndamba gũtheka. Mrs. Kariũki anjĩra nĩwe werutire ngari, tondũ ũkĩrutwo ũrakũmwo ta mũthuri aciarirwo ĩ. Ndũĩ, wetagwo atĩa ũyũ anjĩra njamba wa makutano. Tondũ mũthuri onaga mũtumia tarĩ o mwana, tarĩ mwana wake. Dr. Kamau Alanet rĩ, njĩtĩkĩre njuge ona ndakũhũrwo nĩ mũtumia nĩ ũndũ wa kuga ũguo. I wanted to train my wife how to drive. Woi! Aliniwacha kwa barabara 1 week bila kuniongelesha. Nĩ wamũkũmaga, we Kamau nĩ wakũmaga mũtumia. Na nĩ wahĩtirie tondũ Kamau tũtikũmanaga. Koguo ngarana yakwa nĩ ũkwenda hwainĩ ũinũke na gachoma nĩ ũndũ wa gũkũmana. Kamau ti akũmani. Ithuĩ tũtikũmanaga Njoroge. Nĩguo niĩ ndanona mũndũ mũtumia akĩrutwo ngari agĩkũmagwo biũ biũ hakuhĩ agũthwo kobi. Nĩ mũthuri wake. Ndikuga nĩ wandĩka ũguo. Mũndũ ndahotaga gũthomithia andũ ake ũirano, ũmũciĩ na kũmenyana na wonje, na kũmenyana wonje, ũkamenyaga Weakness. Ũkamenya weakness ya mũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Gĩteru. Na nĩguo ũcio nĩ amenya. Haya, ũngĩ agacoka agatwĩra atĩrĩrĩ, Theuru wa Wanjiru anjĩra ageithanĩrio, no mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, na mũririkane, haya, what about, okay, he mũndũ woria Kiria kiria gia kabogo ĩtagwo atĩa, chama cha Tujibebe, slogan, symbol nĩ nĩkĩ? Nĩ mbogo. Rĩu kĩone o mũciĩ mbogo, o mũciĩ mbogo. Ĩtwa Tujibebe tukienda wapi? Nĩ kĩama gĩake. Oh, nĩguo Nĩ kĩama gĩtagwo. Gĩake araiga tujibe. Nĩ nderwo Tukienda wapi? Nĩ nderwo kũrĩa Ciondo Road ĩrĩ. Ĩko. Ciondo Road ĩ engineer Kĩnangobu. Oh. Ĩĩ. Asante sana. Hau nĩ hama nĩ ndaremirwo nĩ gũtrain mũtumia wakwa tondũ no hĩndĩ niĩ nĩ ndaremirwo nĩ gũtrain mũtumia wakwa tondũ nĩ hĩndĩ aroire driving. Ũyũ nĩ wa Monica. Ya mũico rĩ, nĩ ya mũndũ gwĩtwo Matirika Rũgũ wa Kagwathĩ, aranjĩra geithĩkai inyuothe na nĩ twakena mũno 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 nĩ ũndũ wa ũguo. Ah, good. Mwakĩmũramũra ngarĩti mũgũkorwo nau. Twina Wangui B Ng'ang'a, ndiũ nĩkĩ acereirwo ũguo. Nĩ akinyĩte. Nĩ wa gũkũ Nairobi. No tũkorwo nake Wangui B Ng'ang'a, anarũgama arĩ MCA, nĩ mũndũ mũkũmenya mũno na nĩ arendeka mũno gũkũ Nairobi. No tũkorwo nake tũkĩaria ũhoro wa baba na Azimio. Ĩndiraririe ũhoro wa Udaira na iyo ũmũthĩ ndikĩaria cia Azimio. Ĩĩ. Na nĩ thaa rĩa thaa 2 tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mĩrĩre hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kaingĩ na kĩndũ gĩtagwo kana stage ĩrĩa nĩ ndawa ũkũnyuaga kana nĩ ũrahona, ũrathiĩ na mbere na kũhona, mĩrĩre mĩega ya mũndũ ũranyua ndawa kana ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani, na tũgũkorwo na mũndũ gwĩtwo Gathuita. Gathuita nĩ mũtaaramu wa mĩrĩre, tũgũkorwo nake ithaa rĩa thaa 2. Teko Njoroge ũguo. Ũguo. Thaa ĩyo ebu. Kama cheza chini. Ah, ah. Cheza chini, cheza chini kama Evo. Cheza chini. Ai, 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 ai. Ĩyo nĩ- Cheza chini. Now, you can enjoy.